ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi tumenyagirire mehia maitu na mawaganu maitu tumoimburage na tutikamahithe kana tumagwikire Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro cihoreire na ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na ciendaga mũno kũrũmĩrĩra Ngai nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩtarĩka na kũngĩtuĩka nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ hĩndĩ ciothe twĩnyihĩtie no nĩ makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe na kũgomana hamwe kũmũgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru na ningĩ kũmũhoya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa kanitha witũ nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ na mũno nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mwĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ tũrĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra mekubũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda atiga waganu wake agatũũra muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩa andũ ake arĩa maherete nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio no ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Mwathani tumũra iromo citũ Ngai witũ hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene gocai Mwathani niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno
witũ rĩa mbere kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na nĩ kĩambĩrĩria mũrango wa 17 kuma hau kamũhari ka 7 nginya 10. Kĩambĩrĩria mũrango wa 17